Arĩmi a mũgũnda ũmwe itũũra-inĩ rĩa Lolkunono kauntĩ-inĩ ya Samburu marathiĩ na mbere gũtara hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa njogu gũthũkangia maciaro ma mũgũnda ũcio. Ũndũ ũyũ ũhanĩkĩte mĩeri ĩrĩ tu thutha wa njogu kũguraria na kũraga atumia erĩ itũũra-inĩ o rĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aikari a gũkũ gũkaĩra rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka nĩguo njogu ici irutũrũrwo mĩgũnda-inĩ ya andũ na gũcokio mĩtitũ. Wameweza kuvamia shamba langu, wameleta hasara kubwa, wamekula miti, miche, wamekula mboga, wamekula nyanya, wamekanyanga, wameharibu pipe za irrigation zote zimeharibika nyingi. Ndovu nasumbua sisi sana hapa, karibu namaliza mimi, anakimbiza mimi leo, mimi naongoka karibu mgongo na katika, hata mimi nasirika, anasema wacha kule sababu mi hata mimi nalinda usalama yangu. No maabitha a rũhonge rwa KWS maugĩte tharĩka ĩno ya nyamũ cia gĩthaka icũngĩrĩirio nĩ andũ gũkorwo makĩrĩma nginya mĩtitũ-inĩ kũrĩa augĩte no megũthiĩ na mbere kwĩrutanĩria nĩguo kũgitĩra mũingĩ. Kusaidiana, tusaidiane sote. Ikipata ripoti tujulishe na sisi pia tukuje. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩakwa nĩ Wangari wa Mwangi.